Wajanyarari rĩ, Wajanyarari, she's a hustler. Na mi nasema ukweli na, nasema fenye naonaga ama na she's a hustler. Hustler ĩno rĩ, ndirĩ na wĩra permanent. Wĩra wake athiaga akĩrũgarũgaga ũũ, ahana monkey onake. She's like a monkey. Anaendaga kama anaruka. Mara ũkamuona na gũkũ gũitĩtwo kĩrĩa gũitĩtwo takataka cia municipality, akiuga, "Eh, rogotai maya mothe, rogotai, nĩ ngũmũrĩha." Akauma hau akathiĩ akauga, "Ah, nĩ ndĩratwara andũ Turkey, nĩ ndĩratwara andũ Germany, nĩ ndĩratwara kĩ hehe." Akauma hau agathiĩ gwa Gĩthaiga. "Gĩthaiga, ndĩrenda ũtigane na mũtu wa Spencer, ũgathĩrĩrie mũtu ũyũ wakwa. Mũtu ũyũ nĩ mwerũ, ndĩna mũtu mwerũ, ndĩrenda ũgathĩrĩrie mũtu mwerũ, mũtu mwerũ ndĩrenda ũgathĩrĩrie. Tigana na ũcio wa Spencer, tigana na Trisa wa mũraya, tigana na Trisa wa mũraya, ũyũ no mũraya na mũraya na maraya, tigana na Trisa." Ehe, mara akauma, "Hey, ndama bus fare. Rĩ, ihu rĩu ũkuĩte ti rĩaku, ihu rĩu nĩ rĩa kĩ? Rĩhana ti rĩa Pastor Ben na kĩ? Ha, Pastor Ben, nĩ ũkũrathimwo, nĩ ũkũrathimwo, no wandua, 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 etagwo atĩa, matroni ĩno, kanitha nĩ kũrũgama." Kanitha ndĩakĩrũgamire, nĩ yakĩmũregire. Ndikĩ ona ndirĩ maheire matroni ũyũ. Guys, nĩ ngwĩrĩhĩra mbeca ciakwa gũthiĩ na Pastor Ben agathiĩ. Guys, mũtikanamakio nĩ andũ marathiĩ marahũrĩrwo mbica jet, jet, jet. You ready? You ready? Okay, let me finish. Give me 2 minutes, right? Okay, mũtikanamakio nĩ andũ marathiĩ kũhũrĩrwo mbica kĩrĩa-inĩ, jet-inĩ. My dear, atĩ arahũrĩrwo ndege-inĩ, atĩ nĩ ageithirie. Nũ ũtarĩ wageithia? Ona ndiakĩgeithirie Uhuru Dallas, atĩ nĩ ũrageithia Uhuru, nĩ ũrageithia Ruto, nĩ ũrageithia Gachagua. Rĩu ũkoneka we na nene, rĩu nĩ anene mũikaranĩtie nao hau, mwĩ hapa kwa baba, mwĩ bamba kwa bamba, mwĩ bamba kwa bamba. Rĩngĩ mamũgeithagia mathiĩte, ona matiaranagĩria, "Ĩĩ, mheshimiwa." Ũkahũra gabica, arabu magathiĩ mao, ũkahũra gabica na ũngĩ na baba, ona matirakũhe wakati wao. Baba ndarakũhe wakati, Ruto ndarakũhe wakati mwaranĩrie ta ithaa. Mũrata wa Ruto no ũmwe no ũngĩ. My dear, mũtika tigagai kũhaicio ngoroba nĩ andũ aya nĩ social media. Tigagai kũhaicio nĩ ngoroba atĩ nĩ billionaire. Billionaire wa gũthikũ, eh? Billionaire wa gũthikũ na Wajanyarari, my dear, nĩ kanua gaku thima thima, na nĩ wenda kũnuma no ũnume, na wanuma tũgũtwarana nawe bumper to bumper. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kanua gaku nĩ gũthima thima, ũgũthima thima, tondũ angĩkorwo Baby Top nĩ akũgongeire ũhoro ũyũ ũrokire handũ ha Waithaka, ti Baby Top nĩ alikugongea sijui 2018, na hingo ĩyo 2018 ka mĩaka ĩno yothe kuma 2018 rĩ, waregete kuga ũhoro ũyũ nĩkĩ? Ũroka kuga atĩ nĩ wagongeirwo 2018, na mũrĩ erũ erĩ, mũrĩ athaka erĩ, no gaka nĩ kanini kega. We wĩ kĩraihu taniĩ, we wĩ kĩmũndũ kĩraihu, kĩmũndũ kĩroneka no kĩhũre mũthuri keithie.